Good. Tũkĩingĩra magathĩti-inĩ, Njoroge rĩ, Yes. ndũkĩreke nyamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ aikari itũra rĩa Karĩti. Karĩti nĩ kũrĩa Kandara. Ĩĩ, kagũndũ-inĩ Kandara gwa Karanja wa Meki. Nĩ maratũmire ngeithi nyingĩ mũno, tũgaciamũkĩra. Ah, kũrarĩ na igongona rĩa mathiko, na tũcokerie ngatho mũno mũno famĩlĩ ya Wandi. Ah, nĩ kũnyitĩrĩra ũhoro ũcio. Ah, kũrĩa Karĩti, ngeithi cianyu iria mũraneire Karanja wa Meki nĩ ciakinya o wega. Karanja tũrutaga wĩra nake gũkũ. Nĩwe He's not an imposter. Ĩĩ, nĩwe mũigua rĩmwe tũgĩthaka nake ĩrĩa tũkwaria. Koguo andũ a Karĩti kagũndũ-inĩ, thengio mũno. Famĩlĩ ya Wandi, asanteni sana, Mungu awabariki. Nĩguo. Rĩu Njoroge, no ũndongorie tũingĩre ngathĩti-inĩ, ũtũhe ndeto ici cia ithako rĩrĩ rĩtaroĩkaine ĩ, na rĩu rĩmenyekanĩte thĩ ng'ima. Na rĩrarĩrĩrio nĩ andũ othe na rĩhiũhĩtie ciande na andũ makarakara. Nginya ceceni cia kĩmabũrũri rĩ, ikarĩonania, ikonania ũhoro ũyũ. Ithako rĩrĩ rĩretwo atĩa? Rĩretwo Echoes of War. Rĩandĩkĩtwo nũ? Nĩ Cleophas Malala, ũrĩa warĩ Kakamega senator na nowe ũrarĩ mũikari mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kahinda gatarĩ kũraihu. Rĩrarĩ rĩthako nĩ airĩtu a cukuru wa Butere. Butere Girls nĩ thukuru national, angorwo ndirahĩtia. Butere Girls. Na nĩ mathako marĩa marathiĩ na mbere ma gĩbũrũri ma mathako maya ma ngerekano. Na Njoroge, manjagia harĩa thĩ, magoka mambatĩte, magoka regional, mũico mũico rĩ, ithako arĩa meka wega biũ rĩ, makahĩtũka magoka national. Magoka nginya gwĩ president, nĩ metagwo state. Ona arĩa makahota nĩ magathiĩ kwĩ president. Rĩu rĩ, korwo aya nĩo mahota rĩ, nĩ waigua ithako rĩrĩ rĩngĩkonio mũthamaki wa bũrũri. Haya, tareke twambe tareke nyambe thiĩ rĩrĩ, Kamau, nĩgetha andũ manyite ithako rĩrĩ rĩa tũtware kĩ. Harĩa ũkwenda. Ndĩrenda ngũgũtwara page rĩrĩ. No he kĩũria tũreyũria. Nĩ nĩ twambe tũrarĩ tũthiĩ page tũkinya hau three. tũrakinyire. Rĩrĩa twathi page 3, nyambe njĩre mwĩroreri rĩ, Echoes of War nĩ ithako rĩraragĩrĩria ũhoro wa kĩ na nĩ rĩa kĩ. Twambe tũnyite concept ya ithako. Nĩ ũndũ wa gwĩcirĩrio. Ithako rĩ nĩ rĩa gũtungwo, no ũrĩa mũndũ akira gũgatunga. Ti ũndũ wĩkĩkĩte. Aca. No nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa gũtuonia ũrĩa kũhana, na gwatuĩka ithako rĩrĩ nĩ rĩronanagia ta rĩngĩhutia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana. Gwĩ bũrũri wĩtagwo Royal Velvet Emirates. Nĩ nyũmba ya ũthamaki. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Arabu. Kwĩna rĩrĩ, kwĩna generational conflict. Kwĩna andũ akũrũ arĩa matarenda kweherera ũtongoria na, ma, na, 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 na maretĩkĩra rĩrĩ marenda kũhũthĩra experience yao kana ũgĩ na ũmenyeru wa maũndũ, no nĩ maragio nĩ rĩrĩ, nĩ generation njĩthĩ ĩrakenio nĩ kũiganĩra kwa andũ arĩa akũrũ, ĩna ũgĩ mwerũ. Generation ĩno nini kana rika rĩrĩ inyinyi rĩ, rĩratongorio nĩ mwanake wa university ũretwo Mustafa, arĩa mokĩte na meciria merũ, na meciria macio no nginya mathũrimwo nĩ thirikari. Ah, rĩu ya nyũmba ĩno ĩhe ũthamaki ũyũ ithako-inĩ rĩrĩ, mathũrimwo nĩ thirikari. Ũndũ ũrĩa ũtarakenia rĩrĩ, andũ aya ethĩ, amu andũ aya ethĩ nĩ marahũthĩra nginya social media gũkorwo makĩingĩrĩra nyũmba ĩyo ya ũthamaki. Na mũthamaki wa kũndũ gũkũ bũrũri ũyũ wĩtagwo Velvet Emirates etagwo Sultan. Sultani agakorwo ti mũkenu na nĩ mũrakaru mũno nginya nĩ mwana wake, tondũ Sultani ena mwana wa rika rĩrĩ inyinyi. Ena mũ Gen Z. Ena mũ Gen Z. Nake mũ Gen Z ũyũ nĩ arakenio nĩ ũrĩa aruna ake mareka gũthoga baba, ũtongoria wa baba wao. Haya, twathiĩ na mbere na ithako rĩrĩ rĩ, tũgakora harĩ na maandamano marekwo kana mũrũrũngano ũgwĩkwo nĩ rika rĩrĩ nyinyi rĩtongoretio nĩ mũirĩtu wa Mustafa, na mũirĩtu ũcio ena ihu, ũretwo Anifa Imana, ũrĩa ũracokanĩrĩria andũ thĩinĩ wa mĩtandao. Anifa nĩ girlfriend ya Mustafa, na Mustafa nĩ mwana wa Sultan, na Sultan nĩwe mũnene wa mũtongoria wa bũrũri ũcio. Mũirĩtu ũcio nena ndarĩ aracokanĩrĩria andũ kũhĩtũkĩra mĩtandao kana kũrĩa nenda-inĩ nĩgetha manyite Mustafa mbaru na maũndũ marĩa okĩte namo nyũmba-inĩ ĩno ya ũthamaki ũyũ. Rĩu ũngĩrora rĩ, hena mwana wa Xavier. Mũthamaki rĩ, Etagwo Xavier. One na mũthamaki ũrĩa aretwo Sultan nĩ araiguĩra tha na akenda kũnyitanĩra na rika rĩrĩ rĩake rĩrĩ Mwana wa nyinyi. president rĩ, nĩ arenda kũnyitanĩra na Gen Z, ona Gen Z maranegenia ũtongoria kana marakarania na ũtongoria wa ithe. Baba wao rĩ, kana ithe wake rĩ, akarakario nĩ ũhoro ũcio mũno. Ndarenda kũigua ũhoro ũcio atĩ mũriũ nĩ aranyitanĩra na rika rĩake kũmũhũra. Kũmũhũra. One. Rĩu thutha wa kũne, thutha wa kũ demonstrate kana thutha wa maandamano rĩ, Kwĩna kĩndũ kĩretwo telemedicine ĩrĩa aronania no ĩteithĩrĩrie. Telemedicine nĩ ũhoro wa innovation. Rĩu ithako rĩu rĩothe warĩthikĩrĩria ũguo rĩ, ũyũ nĩ ũthamaki. Ũthamaki ti thirikari. Aya nĩ andũ anini, ti aya maretwo young generation, gũkũ tũtikĩmetaga Gen Z. Aya nĩ andũ akũrũ, nĩ mararega andũ aya anini moke na meciria merũ ma wathani. Maũndũ mau makaringithanio na ũrĩa Kenya thaa ici kũhana. Ndakora atĩ rĩrĩ ithako nĩ rĩahũthagĩra nyamũ iria twĩtaga rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Wanĩga wa Kĩaria no amenye nyamũ ici, props. Props nĩ rĩrĩ, no mabango marĩa mekĩragwo thutha wa ithako maratwarana na slogan iria ciĩ gũkũ Kenya. Ĩĩ, one. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩire. Thĩna ũrokĩire hau. Haya, ithako rĩrĩ Na rĩandĩkwo slogans. Nĩguo rĩandĩkwo. Slogans nĩ mĩario. Ĩĩ, rĩandĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala, ũrĩa warĩ senator wa Kakamega na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nginya hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie akĩingatwo. Na ciana ici rĩ, ngĩthoma rũgano rũrũ rĩ, nĩ cietwo ciakti rũgano, ithako rĩao rĩ, kana cionania ithako rĩrĩ rĩ, marainire rwĩmbo rwa bũrũri. Maracoka maraimũrũrũka. Ũguo ti mũndũ ũramaingatire harĩa. Kũgirio, matinagirĩo gũthaka ithako. No rĩu mararakaria nĩ tondũ wa rĩrĩ, marathire kũrĩa marathiaga gwĩkĩra ithako rĩao rĩ, gũtirarĩ na andũ, hall ĩno ndĩrarĩ na andũ. Tene magĩka ithako rĩao rĩ, nĩ maheagwo microphone na speaker nĩgetha ũkaigua ta wĩ theatre. Nĩ theatre nginya nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga nginya ũkaiguĩka nginya nĩ mũndũ wĩ kũrĩa thutha. Ũndũ ũcio ũramarakaria mũno. Haya, na maracoka marauga matingĩonania ithako rĩao director wao atarĩ ho. Na kora nayo ministry ya gĩthomo ĩgĩcokia kaiga atĩrĩrĩ, no wandĩke ithako ũnengere mwarimũ wa thukuru, we ndũngĩtĩkĩrio gũikara na arutwo ũtarĩ mwarimũ. Na mwandĩki wa ithako rĩrĩ nĩ mũteti ũretwo Cleophas Malala. Malala. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, kana Malala ena mahĩtia kana ndarĩ rĩ, gũikĩria ciana tear gas rĩ, gũikĩria, you see now nĩkĩo ũraigua thirikari ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, "You are using excess force of a play condemned." Nona yani nĩ Thirikari nĩ yahũrwo mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra na nĩ hinya mũkĩru. Ĩno nĩ haro ya kwĩhũra, ti ya kũhũrwo. Nĩ ta kũingata mosquito na kĩbarũ. Kana wethe kĩbũi ũhũre ngi. You don't respond to a mosquito bite with a hammer. Ndũngĩoya kĩbũi kũhũra. Kaũndũ kararĩ kanini, ona mangĩretĩkĩria ithako rĩrĩ rĩthako Ona korwo nĩ rĩonanio. mararĩtĩkĩririe, already the damage was done. Damage ĩrakuire rĩrĩ, tondũ kũrĩa ithako nĩ rĩagirĩtio, aya magĩthiĩ igoti-inĩ. Koguo kĩrĩa ministry nĩgetha ĩtĩkĩrie ithako rĩthakwo rĩ, nĩ gwĩtĩkĩria nĩ gwathĩkĩra ĩrathĩkagĩra watho wa igoti. Na thirikari ĩragiria andĩki a mohoro, ĩragiria arutwo kuma mathukuru mangĩ, na ĩragiria mũingĩ kũingĩra cukuru wa Melvin Jones Academy Hall kũrĩa Naikuru, kũrĩa ithako rĩrĩ rĩrarĩ rĩonanĩrio. Ciana ici irarakara tondũ rĩrĩ karĩ cio irethakagĩra. Ona tiga ũguo, ithako rĩrĩ no ngĩtuĩria rĩ, rĩraririkania andũ ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya Gen Z. Koguo ti ũndũ mwerũ ĩrarehaga. Kĩrĩa ĩrekaga nĩ kũrehe ĩrarehaga ũthiũ wa ũrĩa bũrũri ũha Ũhana kumbe ũngĩthi page 4 nĩ ũkora thigari iria cirarĩ Naikuru rĩ, ti cia Naikuru. Nĩ cia kũgĩrwo kũndũ kũngĩ. Maragĩrĩtwo kuma Nairobi na Kiambu. Thigari cia Naikuru irauga ithuĩ ona tũtiroĩ. He mũthigari ũmwe ũrorire, arauga niĩ ona ndĩrarĩ nyũmba kũhingũrĩra TV rĩ, Inoro rĩ, ndĩranjia kuona Naikuru nĩ gũthũkire. Matiroĩ atĩ kwĩna maũndũ ta maya. Reke nyambe Kamau, reke tũgũcoka kũrĩ kũ the facts bare nĩgetha ona Kenya makona na thirikari ikona kũrĩa ĩrahĩtia. O ta ũrĩa tũkoretwo. Wa mbere rĩ, tarora, why do you need plain clothes police, plain clothes police in an environment where there are students? Nĩkĩ arutwo? What threat Ĩho. does na Nĩ ũgwati na mwĩrori ũrĩkũ? ndeithia, mwĩrori ndeithia ku understand threat ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ arutwo a high school. Nyonia threat ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehwo nĩ andĩki a mohoro gũkava rũgano. Rĩu thigari iragĩrirwo kuma Nairobi na Kiambu tondũ cia Naikuru rĩ, anga hihi ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi ciage kũhũthĩka. Ndũraigua, some dressed in plain clothes and appearing to be avoiding public scrutiny. Matirendaga mũingĩ ũmone. Ona aya amwe maraumĩte Kiambu na Naikuru maronaga kamera ya Robert wa Maina. Mona kamera ĩyo mũndũ akainama. Mona Miriam Nyabura na kamera makora. yake makehera. Mona Evans Asiba. Ndiũ kana nĩo makĩhũthĩragwo ngahĩha-inĩ, maronaga kamera ya Simba makora, makehitha ũthiũ matikoywo. Ndũraigua, they lobbed tear gas canisters and injured six journalists. Andĩki atandatũ a mohoro, amwe ao a Inoro TV na Citizen TV, mararumio mbara ya mwĩrĩ. Police officers based in Nakuru told the Nation on condition of anonymity. Ũguo nĩ kuga atĩa? Abitha ũmwe wa borithi kuma Naikuru nĩ arerire ngathĩti ya Daily Nation atekwenda kũgwetwo nũ rĩtwa rĩake, mũtikamuge, that the operation was not a county based one. Operation ĩyo yothe ĩrekirwo nĩ borithi rĩ, ndĩrarĩ operation ya kaunti ya Naikuru, ĩrarĩ operation ya gĩbũrũri, na nĩkĩo thigari iragĩrĩtwo kuma Nairobi na Kiambu, marathiĩ na nduma nginya Naikuru. Ndũraigua, Whenever we have such an operation, Hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũndũ ta ũyũ rĩ, we are always briefed on time. Nĩ twĩragwo o kabere atĩ kwĩna wĩra tũbatiĩ kũruta. I was watching news on Wednesday night, Niĩ ndarĩ nyũmba hwainĩ ngĩrorera mohoro ma Inoro, only to see new faces among those that had blocked Senator Malala from accessing Kiboroni Girls High School. Niĩ ngĩrora TV ũguo ya Inoro mohoro-inĩ rĩ, ngĩona mothiũ ma borithi itekũmenya arĩa magiririe Senator Malala, Senator wa tene Malala, kũingĩra cukuru wa Kiboron Girls kũrĩa ciana ngũcia nĩkuo maraikara. Aya magĩbundithia ithako rĩrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ mũthigari ũmwe ũraheanire ndeto icio. We even share the details of what is taking place in our WhatsApp group to keep others officers updated. Ithuĩ ona nĩ twandĩkanagĩra ngurubu-inĩ itũ ya WhatsApp nĩgetha tũkĩmenyithanie na tũmenyithie arĩa angĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. This did not happen in this specific case, and I only knew what was something was not right when I watched news at 9 p.m. Niĩ ndamenyire nĩ gĩate ngĩrorera mohoro ma Inoro hwainĩ. Nĩ to nginya Taigua. njuge akĩrorera TV. Inoro nĩ TV. Eroragĩra Inoro Yes. kana Citizen. Yeah. Ũyũ nĩ njũĩ. Ũyũ eroragĩra Inoro hwainĩ, mohoro maitũ ma thaa 3 Either erorere nĩmaroragĩra. Citizen kana Inoro. kana Ramogi. Ke Inoro gũtirĩ TV. Eroragĩra Inoro. Mohoro ma Inoro. Mohoro ma Inoro Wednesday mathomagwo nũ? Mohoro ma Inoro. Nĩ Nĩ wa Karura. Mũcoki. Kana nĩ wa Karura. Kana nĩ wa Karura. Ĩĩ, one of the two. Tũthiĩ page 5, Njoroge. Nĩ Hodi. Ambunge nao nĩ agayũkanu igũrũ rĩgiĩ ithako rĩrĩ. Nona hau MPs split on Butere Girls Nĩkĩ play. ningĩ? Eh? Nĩkĩ kwathiĩ mbunge? Ambunge marauga nĩ thirikari nĩ ĩrahĩtirie mũno. Na Ũndũ amwe ũcio maraiga okay, rĩkia. Ũndũ ũcio thirikari ĩrekire nĩ ũrarehire gĩconoko kĩnene mũno. Thirikari ndĩngĩrekire ũguo tondũ kũu nĩ kũima andũ kanya ga kwĩyaria marĩ na wĩyathi. Ĩĩ, nĩ kũgerera rĩrĩ tarĩu ngĩũria ithako rĩa ngerekano Kamau rĩ, rĩkoragwo rĩrĩa gũkĩria hisia na gũthomithia andũ maũndũ megiĩ maũndũ marĩa moru makoragwo magĩkĩka thĩinĩ wa rĩrĩ wa jamii kana ũhoro wa jamhuri, tuge gũkũ jamhuri. Nĩ ngũiguĩra tha ciana icio mũno tondũ ciana icio itirarĩ na mahĩtia, ciana icio cia airĩtu. Ĩyo nĩ mĩario ya mũmbunge wa Eldas Adan Keinan. No hena mũmbunge wa kũrĩa Gĩthiĩ wĩtagwo Doris Donya. Doris Donya arauga atĩa na Kenyans are misusing freedom. Nĩ tũrahũthĩra wĩyathi witũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Adding that social media in some countries is regulated. Na akaiga atĩ mabũrũri marĩa mangĩ social media nĩ ĩkoragwo ĩkanyĩrĩtwo, gwĩtagwo kanyĩrwo, no nginya ũhingũre. She was supported by Mombasa woman rep Zamzam Mohammed. Zamzam araiga atĩ nĩ tũrahũthĩra nĩ aramũ no nĩ ngwendaga ũigue atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kamau. Twĩre wa Gĩthĩnji. Nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, sanaa nĩkĩ kana usanii nĩkĩ? Usanii, nyĩmbo nĩ cinagwo cia kũrũnga andũ mĩtugo, cia gũthomithia andũ maũndũ mamwe matangĩmenya. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa waigua rwĩmbo rwainwo ta rĩrĩ, ta rĩu rwĩmbo rũrĩkũ, which song comes in your mind direct? Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya. Haya, rwĩmbo rũu rĩ, rũkoragwo rũgĩka atĩa? Rũrakũririkania ũndũ, rũgacoka rũgakwĩra nĩkĩ kwarĩ, tondũ angĩkorwo ndwarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩwamenya nĩkĩ gwathiaga. One. Koguo nĩ ikũheaga history, One. igakwĩra ũrĩa gwathiaga One. na nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Karwĩmbo rũu ngũthiaga kũina rĩ, nĩ rũndirikanagia ũrĩa twamenetwo nginya nĩ ngati. Twahũrĩtwo mũno bũrũri ũyũ. Nĩ na nyakerũ. Na nyakerũ matiendaga gũtuona, no Ngai Twacokanagĩrĩrio akiuria mbura. hamwe. One ta mĩgwate, ta mbũri. No Ngai akiũria mbura tũkĩhanda na Rĩu- nĩ ithuĩ aya, tondũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Koguo rĩ, mabũrũri marĩa makũrĩte kĩdemokrasia rĩ, nĩ marekagĩrĩria sanaa na usanii ĩrute wĩra. Haya, kũndũ kũrĩa kwega rĩ, nĩ ũngĩnjũria rĩ, ti kũhinga andũ kanua kwĩyaria, nĩ gũthikĩrĩria nĩkĩ marauga, ũkarora kĩrĩa kĩngĩthondekeka ũgathondeka, kĩrĩa kĩtangĩhota gũthondekeka rĩ, ũgakiuga nĩ wathoma na nĩ waki. Nĩ wakira. Ĩ, nĩ Tũthiĩ wakira. page 8, ndeto ingĩ rĩu. Mwarimũ rĩ, nĩguo okire kaũndũ keho. Ti watho, ti ta kĩ policy, nĩ mũtaratara wokire atĩ mwarimũ ndangĩthomithia kwao, atĩ mwarimũ athomithia cukuru ci kũraihu na kwao. Ũndũ ũcio, Njoroge, waririo ũguo no kũhĩtũkio nĩ mbunge ũtarĩ mũthingi-inĩ wa watho. Ti mũnyitĩrĩre nĩ watho. Aca nĩguo mũhecimiwa Eric Mũcangi, mũmbunge wa Runyenje aroiga, na akoiga ũndũ ũcio wagĩrĩirwo ũninwo, mũtaratara ũcio ũninwo tondũ ndũrĩ na mĩthingi watho-inĩ. You are right. Atĩ akorwo kwanyu nĩ mathĩra ta kwa Wambũgũ wa Kanoru, ndũngĩthomithia kuo, no ũthire thukuru ciĩ kũraihu, thukuru ĩ harĩa hanyu ndũngĩthomithia. Ndĩna thĩna. Ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩ, watho ũcio ũraiga atĩrĩrĩ, Ti watho, nĩ mũtaratara. Kana mũtaratara ũcio wa watho rĩ, atĩ nĩ ũra exempt kana nĩ ũra he andũ ũtakũhutia, andũ arĩa rĩrĩ, arĩa makinyĩtie mĩaka 56. Ũcio no athomithie thukuru ya kwao Ĩĩ. and above. Teachers with medical condition. Mwarimũ wĩna tũmathĩna twa mwĩrĩ. Those caring for a spouse. Ũrĩa ũrarora mũtumia kana mwendwa wake. Nũ ũtararora? Hau nĩho ndĩna thĩna. Those caring, ndũĩ rĩngĩ no ũkorwo na mwendwa waku mũrwaru. Ĩĩ. Nĩ he mũthuri ũkorwo na mũtumia mũrwaru nĩwe ũmũroraga, he mũtumia ũngĩkorwo mũthuri wake nĩ mũrwaru nĩwe ũramũrora. Ũkĩagĩrĩire kũrora mũndũ waku ona atarĩ mũrwaru? Okay, na ũcio nĩwe ũtegũthiĩ kũraihu, ũtangĩkĩmũrora wĩ kũraihu. Haya, a child or a dependent with a disability. Mwana wĩna, mwarimũ wĩna mwana wĩna wathe. Ĩĩ. Ĩĩ. Or medical condition. Ĩĩ, kana mathĩna ma And mwĩrĩ. teachers with disabilities. Kana mwarimũ wĩna, ha, icio nĩ njega, icio tiga Nĩ kũhũra. ndĩracihũra, ndĩroria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwarimũ rĩ, angĩthomithia o kũndũ guothe, aragĩrĩire gũthomithia mwarimũ. Kwanja rĩu, kwanja ta njĩra, ta rĩu ngĩhe mwarimũ, nĩ tuge mwarimũ aciarĩirwo rĩrĩ, Gĩthĩnji Primary School, ĩyo nĩ ũmĩũĩ. Ĩĩ. Aciarĩirwo Magumu. Ĩĩ. Gũthiĩ gũthomithia hau Gĩthĩnji Primary School rĩ, mwarimũ ũcio no amũhe kanya ka rĩrĩ, ga kũinũka na thayũ gwake. Angĩkorwo kwao nĩ kũu. One, em na mathĩna maya rĩ, tũtaragĩria rĩ, ũcio nĩwe ũtagĩrĩirwo kũhutio. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, nguonaga atĩrĩrĩ, No nguona- mũndũ wĩna hinya tawe Njoroge rĩ, ĩ ũguo nguonaga rĩ, we wagĩrĩirwo ũtwarwo na gũkũ Manyani Primary School. Kana Kituluni. Ka, ĩ, Kana Kathonzweni. Kana Gabratura. Tiga kũng'eng'ana ũthomithie Ikino Secondary. Ndũreke Ikino Secondary gũthomithio nĩ mwarimũ wa itũũra, wĩna mĩaka 56, wĩna mathĩna maya ma mwĩrĩ, ũrarora mũrwaru, ũrarora mwana, wĩna tũmathĩna, yani mũndũ wĩna wathe, akorwo nĩwe wĩ cukuru ĩyo ĩ hau hakuhĩ. No we wĩna hinya rĩ, ũthiĩ haraihu. Rĩu nĩ mararega ũhoro ũcio tondũ ndũĩ mũthingi wa watho. Aca, rĩu reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũma mũtaratara ũcio ũthũkie. Njĩra. Mũtaratara ũcio ũrathũkia rĩrĩ, ta rĩu angĩkorwo kwĩ mwarimũ ũkwendaga gũka gũthomithia ngemwa rĩ, gwitũ rĩ, na ngemwa kwĩna mwarimũ kuo rĩ, ũyũ wa gwitũ ndekwandĩkwo. Tondũ rĩngĩ kũrĩa angĩatwarwo nĩ kũihũru, ngemwa gũkaga mwarimũ. Tondũ ũyũ wa kũu O, tondũ ũcio wa kũu ũcio qualified ta wa ndakwandĩkwo kũu kũu. kana ũrĩa ũ Hau graduate. hakĩrĩ na gathĩna. Ĩni. Na nĩkĩo mwarimũ, mũmbunge wa Runyenjes, Eric Mũchangi arauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ndũrĩ mũthingi-inĩ wa watho. Tongaren MP wĩtagwo John Wahĩtũkirio ũguo nĩ ambunge ũguo, ambunge ti atĩ mahĩtũkio ũndũ nĩ watuĩka watho. Mũmbunge wa Tongaren nĩwe ũratũhithũrĩria ũcio etwo John Chikati. Chikati araiga atĩrĩrĩ, our people are not being employed because TSC is relying on this policy. Yes. We have many graduates, some received their TSC numbers in 2009 but have not been employed, yet others who are registered in 2022 are already working. Wakora mwarimu wa kũndũ gũkũ Tongaren ndangĩthomithia kũu na nĩaqualifyĩte, kũrendwo mwarimũ wa kuma Turkana. Tũthiĩ page 12 Njoroge. Ndwanyita harĩa thĩna ũrokĩra wa Nĩndanyita, mũtaratara ũcio wa nĩndanyita. delocalization. Ndanyita nĩkĩo ngenagio nĩ Betty sawa. Page 12. Rĩu rĩ, thirikari nĩ yokire na andũ ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ na ũyũ na ũyũ rĩ, no mamũtware rũraya, mũkarute wĩra. Thirikari ĩkĩhĩtũkia andũ aya, ĩgĩtwĩra Global Face Human Resources Limited, Monisa Company Limited, na Malo Smart Tires Limited, mũthiĩ kwao, nĩmekũmũtwara rũraya. Wa Gĩthĩnji mwanake ũmwe ũretwo Mũberu rĩ, Mũberu arutĩte wĩra wa mũgũnda mĩaka 11. Akĩona haiya, ĩ nĩ ndona kanya ga kuma Kenya ngarute wĩra rũraya. Agĩtio ciringi ngiri ikũmi na ithano nĩ Global Face Human Resources, na agĩthimwo maũndũ mothe, na akĩoywo marĩ andũ 41 mathiĩ wĩra nja ya bũrũri. Nĩguo. Matirĩ mathiĩ wĩra, na mũndũ ũyũ nĩaregete gũcokia mbia cia andũ aya. Kuma rĩ? When? Ĩ mwaka ũyũ. Ĩtiguo, akĩrĩ mwaka ũyũ. No nĩ gũkomba akombire mbia. Mũberu arutaga wĩra wa kũrĩmia Haya. mabuti. Nona wĩra wa mabuti. Mabuti. Ũnjĩre ũngĩkaringa ibuti ũkinye ngiri ikũmi na ithano. No ũkorirwo ũcimbĩte hakuhĩ kĩthioko gĩothe. Rĩu wiki igĩrĩ nĩ andũ nĩmanjĩtie kũmũrandũra. Rĩu rĩ, arĩa mekĩte atĩ, na mũndũ ũyũ erirwo nĩ thirikari ũrĩa nĩ egũgũtwara rũraya. Thirikari ona ĩrarutithania wĩra na mĩitũ. Thirikari Njoroge ta rĩu ũngĩrwo nĩ waziri akwĩre aria na ũcio nĩ, githĩ ndũ- Nĩguo, ĩni. githĩ ndũkũgĩa na Tũmũne ũmĩrĩru? nginya kĩrĩa gĩothe arenda. Kumbe thirikari ĩrarutithania wĩra na andũ matarĩ ega. Gũka gũtũiya mbia gũkũ magĩtwĩra nĩ megũtũtwara rũraya. Maũndũ ta maya nĩ mandakaragia. Rĩu ona niĩ mũno. Ta rĩu kũratuĩka andũ acio 41 wa njĩra mahetwo wĩra nĩ kambuni ĩno ĩretwo Global Face Human Resource Clients rĩ. Nĩ matiarĩ andũ 41. Na magĩcenjia mũndũ ngiri 15. No andũ ikũmi tu macokeirio ngiri ikũmi, na macokeirio ciothe. Icio ingĩ ciothe ona matiroerwo thimũ, na ndũkaire ngiri ikũmi na ithano. Tũngĩtunywo ithuothe Kenya ĩno o mũndũ ngiri ikũmi na ithano rĩ, nĩ mbia cigana? Tigai ngiri ikũmi na ithano. Thaa ici Ona ũngĩthiĩ- ngiri ĩmwe ũratunywo nĩkĩ? He mũndũ ũratwĩrorera thaa ici na agĩtio nĩ ngiri igĩrĩ tu. 2000 Nĩ njoka. ũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Yes. Rĩu Yes. wĩrĩte mũndũ wa kũrĩmia mabuti, Mũndũ wa mũrĩmi wa kũrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, Rĩu ta njĩra kwanyu mwĩroreri, mũndũ wa kĩbarũa mũrĩha mbeca Arĩhaga cigana? Ciringi 304. Mũndũ wa kũrĩhia Wa mabuti, mũgũnda, kũrĩmia ĩĩ. mabuti. Ĩĩ, nĩ 300. Mũndũ wa Mana moko mũthenya. nĩwe mũndũ wa moko mwaka-inĩ nĩ ũrĩhagwo 600 nginya 800 kũringana nĩkũ. Ĩĩ, gwitũ tũrĩhaga 1000. Ngiri. Niĩ hakwa ndĩhaga mũndũ wa moko 1000. Hĩ, gwaku nĩ kwega. Gwaku nĩ kwega. Ah, niĩ ndiendaga ku exploit andũ. That is good. Yeah, I don't exploit fellow human beings. That is a very Mũndũ good wa thing. moko oka ndamũhe wĩra nĩ 1000, na athiĩ ranji thaa 6, acoke thaa 8, acoke aumĩre thaa 10. Koguo oke thaa 2, arute thaa 4. Ariboti wĩra thaa 3 cia rũcinĩ. Thaa 3. Yes, arakiuma kũraihu. Hatirĩ na thĩna. Thaa 4 anyue cai. Thaa 4 anyue cai. Acoke kĩ thaa 4 na thaa 4 Thaa na nuthu. 6 athiĩ ranji. Acoke thaa 8, aumĩre thaa 10, ndĩmũne 1000. Haya, tareke mwĩroreri atwĩre kwanyu mũrĩha atĩa mũndũ wa kĩbarũa, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa mabuti ũretwo mũbero rĩ, ũmũtutĩte ngiri 15 rĩ, wamũcokia thutha kũndũ kũigana atĩa? Na nĩguo nĩ gũkomba Kũraihu. athire gũkomba, na akombaga ena mwĩhoko atĩ nĩ ahana wĩra mabũrũri ma nanja. Igua rĩa marerirwo. Igua rĩa marerirwo nĩ mũrataguo, minister Mutua. Thiĩ mũkariboti borithi, na we niwe wamerire ũrĩa nĩ mwega. Mũnei mbeca mũtware rũraya, ũcoke ndoka kũrĩ we ngwĩre nĩ andu nyambia ũnje thiĩ ũkariboti kuu nĩ gũkua andũ atĩa? Taigua, tathikĩrĩria, araiga atĩrĩrĩ Mutua, atĩ no one was conned. Gũtirĩ mũndũ watunyirwo mbia, koguo nĩ mũgũrũki akiuga nĩ mũtunye. All who paid the fee and do not wish to wait have been told to get their money. Mũndũ ũtekwenda gweterera acokerio mbia ciake. No one is asking for the refund has been denied. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩtie mbia ciake ogirĩtio. Many will travel even this week. Araiga ngiri megũthiĩ wiki ĩno. Njoroge, thĩna wa thirikari ĩno, na niĩ mũnjetĩkĩrie njuge, Nĩ nĩ kwĩranĩra. Maheni. Nĩ kwĩranĩra na gũtirahingio. Ĩ, maheni o mũthenya, maheni. Maheni maya nĩmo mararakaria andũ. Mũtiuge tu kamwe ka makaũndũ, maheni, maheni gwakia. Rĩu ici nĩ ciana ingĩ nacio ciahenio atĩ nĩ gũthiĩ rũraya, na mareherwo mũndũ merwo nĩ iyũrĩa mbeca cianyu, mũne document ciaku, nĩ egũgũtwara rũraya, ũti ora. Minister, tondũ nĩ ngũĩ Mutua, na nĩ njũĩ no korwo ũrathikĩrĩria Mutua, Akenya matirenda ng'ano. Marenda ithuĩ matwarwo rũraya rũrũ wamerĩire, kana ũmacokerie mbia ciao. Ta rĩu No tiga kwĩra andũ atĩ makariboti. Toĩ wakombete ngiri 200 rĩ, nĩwanyita, ah, ngiri wakombete ngiri 15 rĩ, nĩ aretio nĩ ene. Ĩ, maratinda hake au makĩmware. Ta rĩu akombire kũrĩ arata, neighbors na andũ ao a nyũmba yao. Maũndũ maya ma gũtwara andũ arabu rĩ, why are we taking advantage ya thĩna? Nĩ gũthĩna. Yani ũkona mũndũ ena thĩna ũkamũtĩkĩra advantage. Nĩ kama andũ mena thĩna. Ĩtigũ ndauga magatĩkĩrwo rĩu advantage to mena thĩna. Mũthenya ũmwe nĩ tũgatonga, Njoroge, tũtigũtũra na thĩna. Mũthenya ũmwe tũkagĩa indo, tũtige kũhũthĩra gũũ tũrahũthĩrwo. Nĩ ndaturwo mũno nĩ rũgano rũrũ atĩ andũ aya nĩ thirikari yamerire mũndũ ũrĩa megũthi kũrĩ we, na mũndũ ũcio nĩ acoka arega. Andũ aya mathiĩ gwĩ thirikari ĩno kuga ũrĩa nĩ andunya mbeca, akerwo thiĩ ũkaribote. Na nĩwamenya kĩrĩa gĩatũma andũ aya magĩe na mwĩhoko nĩ tondũ minister nĩ wamerĩra atĩrĩrĩ, hena wĩra. Nĩma andũ aya marĩhaga ngiri ici 15 ci cia kĩndũ gĩtagwo medical, nona medical, gwĩkwo medical test. Rĩu ũkamenya warĩkirio medical rĩ, nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ya Kenya ĩrarutithania wĩra na mĩkora? Kaĩ thirikari ĩno yathurirwo nĩ inyuĩ rũcinĩ mũkĩinaga mũgokĩra tene yatuĩkire ya kũrutithanagia wĩra na mĩkora? Tũthiĩ page 14. Thibitarĩ ya Coast General Hospital yakirwo 1908 na ndĩrĩ yahingwo kuma rĩrĩa yakirwo. Ĩrahingirwo mũthenya wa mbere wiki ĩno. Iyo. Iyo. Gũkĩmomorwo nyũmba ĩ hakuhĩ nao kwa mĩaka 117. Thibitarĩ ĩno nĩ ndĩrĩ yahingwo, ĩtũrĩte ĩhingũre. Na yakirwo nĩ nyakerũ. Ĩ, nĩ yakirwo nĩ athũngũ. Ithuĩ nĩ tũrĩ twaka kĩndũ kuma mũthũngũ athiĩ? Ithuĩ rĩ, ithuĩ No ngwĩciria haĩ ona tũkwenda mathako maingĩ mũno ma ngerekano, matuonie ũrĩa twĩ thĩ, matuonie ũrĩa ubunifu witũ, waki witũ wa gwaka bũrũri, ona ũhandi wa mĩtĩ, ona maũndũ maingĩ mũno tũngĩka makarĩrwo nĩ njiarwa citũ tekaga. No ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ, no menya andũ nĩ mathamirio nĩgetha nyũmba ĩno ĩthario. Nyũmba ĩno ĩragũthirwo nĩ KDF, eh. No he mũndũ ũmwe ũrakuire. Nĩkĩ? No arakuire agĩthamio. Oh. Rĩu andũ nĩ mathamirio kuma rĩu thibitarĩ ĩno nĩgetha Nginya ICU. ĩhingwo. Nginya kuma ICU ĩhingwo nĩgetha nyũmba ĩno ĩthario nĩ ũndũ matikae kũ affectwo, tondũ nyũmba ĩno ĩrarĩ hakuhĩ na thibitarĩ. Na rĩu ũmenye thibitarĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno, nĩona nginya mĩkawa ĩrĩa ĩrarĩ kũu nĩ ĩrakuire nginya icicio. Rĩu thibitarĩ no nginya ĩkwo fumigation. Fumigation nĩ kũhũrwo ndawa na kweherio rũkũngũ na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo rĩrĩ gũthambio. Nĩgetha manjie gũcoka rĩu ti arwaru magĩrĩire kwanjia gũcokio thibitarĩ-inĩ ĩyo kwanjĩrĩria ũmũthĩ. Thank you. Tuthiĩ back page tũrĩkie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. He timu yathondekirwo nĩ president, kamĩtĩ ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ĩgũtongorio nĩ jaji David Maraga. Makĩrwo ta thiĩ mũrore maũndũ marĩa tũngĩka gwa borithi, tondũ nĩ tũrenda gwĩka mogarũrũku gwa borithi. Mogarũrũku ta rĩrĩ, ta maũndũ megiĩ mĩcara ya borithi, mogarũrũku megiĩ ũhoro wa kwambatĩria thigari ngathĩ, tondũ no ũkore mũthigari ũmwe ũrutaga wĩra ihinda inene ngathĩ ĩmwe atekwambatĩrio, ũhoro wĩgiĩ tũngĩhũrana atĩa na ungumania gwa borithi, ũhoro wĩgiĩ mũikarĩre wa borithi, welfare yao, yani maũndũ mothe ma thigari. Jaji Maraga akĩrwo tongoria timu ĩyo, mũthiĩ mũkarute wĩra. Jaji Maraga nĩ arutire wĩra na timu yake na magĩũka na riboti, nĩ ũkũririkana. Na nĩwe haha mũrona mbica-inĩ akĩnengera President William Ruto riboti ya timu yake ya mogarũrũku gwa borithi. Kumbe it was unconstitutional. Jaji araugire ũcio ti wĩra wa president. Maũndũ maya mararĩ ma improve rĩrĩ welfare ya borithi. One. Ta rĩu wa mbere, riboti ĩno nĩ ya thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, maabitha a borithi a traffic nĩo the most corrupt. Ũrĩa Nĩ kwendagwo kũngĩkwo. gũcaria ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha ũndũ ũcio ũberegenywo, ungumania ũthire thĩinĩ wa Rĩu rũhonge rwa wĩra borithi. Ũcio wothe ũrarĩire thĩ, wĩra ũcio wothe, Njoroge, gwatuĩka nĩ unconstitutional, tondũ wĩra wa kũrora maũndũ gwa borithi wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ National Police Service Commission. Mũrataguo ndagĩtarĩ ũrĩa wa Naikuru Magare Gĩkenyi-rĩ, nĩwe ũratwarĩte cira igoti-inĩ. Na arahotana. Na arahotana. Kũratuĩka task force ĩyo yathondeketwo kana jopo, tũmĩte jopo, ĩyo yathondeketwo nĩ president ya gũcaria mathĩna ma borithi na macarĩrio kĩhonia rĩ, yekĩtwo mũgarũ na watho. Koguo ũndũ ũcio wothe wekĩkire nĩ wanyua kagera. Wĩra wa tũhũ. Icio nĩ iria waigua gĩkũ gĩkiuga nĩ njũra nago. Haya, hau mwena-inĩ rĩ, Kĩrĩa gĩkũ affectwo kĩngĩ rĩ, nĩ gwatuĩkĩte atĩrĩ, nĩ gũgwakwo nyũmba 28,000 cia maabithaa a borithi a njera, tondũ angĩkorwo Kamau kũrĩ andũ aingĩ maikaraga tarĩ nyamũ. Nĩ maabithaa Nĩ ũrona tũnyũmba twa a borithi. maabithaa a borithi a njera Ndeke tũkorwo twĩ njuge- twa mabati, ndĩrona tũnyũmba tũrĩa tũkorwo twĩ twa mabati, twa kamũthonge. Nĩ ndonire cia njera ya rĩrĩ ĩkwa hakuhĩ mũno, Shimulatewa, hĩndĩ ndarĩ Mombatha. Icio nĩ ndacionire tondũ nĩ cionaga ũkĩhĩtũka. Na njigua kanyũmba kau nĩ ka mũthonge nako kagayanĩtio gatagatĩ na getumĩrango twĩrĩ, gakagayanio na mbathia. Kũu nĩkuo maikaraga. Rĩu arĩ na mũtumia waku gũkũ, nake abithaa ũcio ũngĩ ena mũtumia wake gũkũ. Ĩni, tondũ matiathire raha, mathire wĩra. Okay, kenginyie hau. Yeah, hau mwena-inĩ rĩ, senators nĩ mararia, makauga athuri a nyumba kumi, ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Lucas Mwangi wa Kiamumbi, Na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo rĩrĩ Mwangi, Mwangi nĩwamonya wa Mwangi, wa Mwangi, wa wamuona. Mwangi. Matambũrwo. Ũyũ warĩ wa rĩrĩ wa Transitional Authority. Nĩwamuona, kĩrũthia wa Mwangi. Athuri a nyumba kumi, Njoroge, matambũrĩkane na maũndũ mao mekĩrwo thĩinĩ wa mawatho ma bũrũri o tarĩ ma cibũ na nini ya cibũ. Thirikari ĩrendwo include village elders and nyumba kumi leaders thĩinĩ wa mũtaratara wa kũmatambũra wĩra-inĩ wao, na kũngĩhotekeka nyumba kumi leaders maheo nginya security. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩũĩ mũthuri wa nyumba kumi araheo security nĩkĩ? Aca. Oĩ maingĩ maitũra, o ta ũrĩa cibũ akorwo na thigari ciake, ona mũthuri wa nyumba kumi aheo thigari, tondũ nĩ manyitagĩrĩra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, nĩ manyitagĩra kũrĩa matũũra-inĩ na njĩra nene mũno. Kwa ihinda rĩ maheagwo 2,000 na tondũ koguo nĩ ta wĩra wa kwĩrutĩra, kũrendwo mongererwo ũcoke 7,000. One. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, Macoke meherie ũhoro wa rĩrĩ wa maratathi ma gĩthomo. Atĩ no nginya ũkorwo wĩ mũthomu nĩgetha ũtuĩke mũthuri wa nyumba kumi? Nĩkĩ? No nginya ũthome na nĩ ũĩ itũra rĩaku? One, hatirĩ handũ gĩthomo kĩrokanĩra na kũmenya itũra rĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, Senator Kamau wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga araugire kaũndũ kega mũno ngetĩkani nake. Araugire ũthome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ. If one wants to become a village elder, Angĩkorwo mũndũ nĩekwenda gũtuĩka mũthuri wa itũra kana wa mtaa, all they need is to be above 40 years old. Kĩrĩa arendwo tu no gũkorwo akinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Ta rĩu we Njoroge no ũtuĩke mũthuri wa itũra rĩa Ngemwa. Ĩ, ningĩ mwana nduĩke mũthuri wa itũra. Married. Ngorwo nĩ hikanĩtie. Ĩ, akorwo ndũhikanĩtie ndũngĩtuĩka. Must be. Hĩndĩ ĩyo wagweta reke ngwĩre Kamau, andũ a itũra ũrĩa maratwĩrorera, hĩndĩ ĩrĩa wagweta ndũhikanĩtie rĩ, maitho mao na matũ mao nĩ mamenya, ah, ĩ ng'ania ndangĩtuĩka, tondũ One. nĩ moĩ andũ arĩa matahikani. Onakorwo wĩ above 40 na ndũhikanĩtie ndũngĩtuĩka mũthuri wa itũra, and have An understanding of the local culture. No mũhaka ũkorwo nĩwe ũndũire wa kũu. Ndũngĩthiĩ kwĩrwo, ndũngĩthiĩ, ndũngĩtuĩka mũthuri wa itũra ndũĩ nginya kĩama kĩama nĩkĩ, ndũngĩkorwo ũĩ nginya kanitha nĩkĩ, ndũngĩkorwo ũĩ matũra andũ acio nĩkĩ mekaga. It is not right to ask the village elders to have academic qualifications. Kaira mũndũ atĩ no nginya akorwo na degree. Atĩ ũrehe degree nĩgetha ũtuĩke mũthuri wa itũra. No, this is because we have brilliant fools. Nĩ tũrĩ irimũ thomo. We have brilliant fools. Brilliant fools na gĩkũyũ kĩega nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrimũ gĩthomu. Kĩũgĩ. Nĩ gĩthomu ti kĩũgĩ. Oh, nĩ nĩ kĩrimũ gĩthomu. Eh? Educated fools. Brilliant fools. Nĩ Tondũ to nginya brilliant ũkorwo- nĩ gĩthomo, no wise rĩ, wise nĩ wisdom, Nĩ nĩ ũgĩ wa ũgĩ. gũciarwo. Mũndũ mũgĩ to nginya akorwo e mũthomu. One, exactly, nĩho ngwethaga. Nĩkĩo tũrakwĩra gĩkĩ nĩ kĩrimũ gĩthomu. We have brilliant fools in this country who cannot do a quarter of what our village elders are doing. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nona Kũrĩ andũ athomu mũno Kenya, Eh. no matingĩka ona kaũndũ kanini gekagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu. Mũthuri wa itũra agĩrĩire kũrora kĩ? Mũthuri wa itũra agĩrĩire kũmenya mũndũ wothe mũici itũra. Agĩrĩire kũmenya mũndũ wothe mwega, agĩrĩire kũmenya andũ a itũra rĩu, agĩrĩire gũkorwo ĩ nginya rĩrĩ tũcira tuothe twa mĩgũnda na history ya mĩgũnda ya itũra rĩu. One. Rĩu mũthuri ũyũ wa itũra rĩ, nĩgetha amenye tũndũ tũu rĩ, nĩwaigua nĩ information ekũheo, nĩ abatiĩ gũkorwo na security yake, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo kamũcara, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtambũrĩkana amu araruta wĩra ta cibũ. Na njĩra nguhĩ mũthuri wa itũra rĩ, Njoroge rĩ, ũyũ na ũyũ wa nyumba kumi rĩ, nĩ tawe thirikari itũra-inĩ rĩu. Tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona macibũ na ma assistant chief rĩ, nĩ mekwenda kũrorwo mũtaratara wa nginya wa promotion nĩgetha ũkamenyeka ũngĩneneha ũtuĩke kĩ. Tondũ iguaga rĩngĩ ka mũndũ ta assistant chief aneneha no atuĩkire chief kana principal chief wĩra wake ũgathirĩra hau. Ĩhĩ. Wagĩrĩirwo wauma wakorwo warĩ assistant chief rĩ, ũkorwo no wambate nginya ũgatuĩka regional commissioner. Mathiaga regional commissioner. No rĩu thĩna ũguo tiguo watho ugĩte. Haya, tũkinyie ngathĩti ĩyo hau nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa kũmũramũra The Standard thutha ũcio we wamũkĩre ageni. Nĩ tũgũkorwo na Uwezo Lands na tũcoke tũthiĩ kĩharo. Nĩguo atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ brilliant fools. Charles wa Sabasaba aranjĩra kũrĩa Kĩnarua rĩ, atumia marĩhagwo 300 na athuri 350 kĩmũthenya. Ĩyo nĩ exploitation. Haya, nĩkĩ kĩngĩ reke njũrie kenjore kahe mũndũ ũngĩ ũranjĩra kwa marĩhaga atĩa. Nĩngwendaga ũnjĩre kwanyu itũra mũndũ wa kĩmũthenya arĩhagwo mbeca cigana, na nĩ mũndũ wa mabuti, mũndũ wa ibuti, mũndũ oka kũrĩma wĩra wa ibuti, kũrĩmia mũgũnda. Kũrĩha mũndũ ũcio thĩ wa ciringi 500 nĩ exploitation. Na wagĩrĩirwo mũhe ranji. In fact, githĩ gũtirĩ minimum wage ĩrĩa thirikari yugĩte. By the way, wagĩrĩirwo kũhe mũndũ 500 ngĩũrio na ũmũhe ranji. Na transport. Aca kaingĩ makoragwo arĩ o kũu itũra. Angĩkĩoya nduthi. Ĩ, na handũ ũrathiĩ na nduthi rĩ. Njoroge andũ a wĩra nĩ mabatiĩ kũigwo wega. Mũndũ ũrakũrutĩra wĩra mũige wega. Niĩ ndina thĩna, niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndina thĩna, no wahe mũndũ 500 rĩ, ũcoke ũmũhe ranji. Na hwaĩ-inĩ akiumĩra rĩ, athukĩrwo kĩndũ. Mbeca ciake itikarare angĩkorwo nĩ mbeca cia kĩbarũa. Mbeca itikarare, na hwaĩ-inĩ akiuma rĩ, kondo gake gekĩrwo kĩndũ. Angĩkorwo atinda mũgũnda mũhe ndũma 2. Reke akue marigũ 3. He kũngĩ mongĩhutia irigũ. He mũndũ aigaga nĩ kanjoya. Mũndũ rĩrĩ mũthomu mũkĩgu. Nĩ mũthomu no nĩ. Nĩ kĩrimũ gĩthomu. One, na kũratuĩka mayũire gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũcokereria. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Kamau ti kwenda turenda guthondeka guteithia kuongerera kindu gitagwo revolution, no ciringi 300 mundu arihitwo 300 muthenya ri nĩ nini, na nĩarendwo atigĩre mũtumia wake kĩndũ angĩkorwo mũtumia wake ndarĩ handũ rĩ. Nĩ mbeca nini icio. Ke twĩtĩkĩre nĩ nini. Nĩ nini ma kwaria ma icio nĩ mbeca nini. Dr. Kamau aranĩtie aranjĩra kũrĩa Naikuru marĩhaga bundi 1,200. Acio nĩ mararĩha wega. Na mũndũ wa moko 600. Icio hau nĩ sawa. Na akamahe ranji na cai wa thaa inya. Na ranji na cai. Cai wa thaa inya na ranji. Nĩ mongerere. Ũmũhete 600 na ũkamũhe ranji rĩ, nĩnguona arĩ wega. Tondũ ranji ndũkĩmĩhe merĩ, no nĩguo kamanana. Nake mũndũ wa bundi no kaingĩ gũkũ ta rĩu gũkũ Kiambu rĩ, bundi ararĩa 1,500. Gwakinya nĩ plaster etagia 1,600. Gwakinya nĩ tairo etia 1,700. No nĩ nyonaga mawĩra macio rĩ, nĩ wega mũkĩrĩhania handũ hoke na mũthenya rĩ, akorwo nĩ tuge nĩ plaster ĩrahũrwo rĩ, mũrĩhanie nyũmba ng'ima. Ũru wa kũrĩhia rĩ, quality rĩmwe nĩ ĩthiaga thĩ, tondũ no ũgĩikarire hau ũkĩrore ũrĩa ũrekĩrwo, tondũ angĩkorwo kũmwĩrĩte ũrakĩmũigĩra mũndũ wa kũmũrora, no kenda rĩu hagĩa na extra cost. Ona gũtuĩka atĩ ona ngorwo nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ angĩkorwo no kĩmũthenya rĩ, no ũrabatara rĩu akorwo nĩ handũ ũrenda wakĩrwo rũthingo rwa mahiga rĩ, mũrĩhanie. Mũrĩhanie nĩ mbia cigana rĩba, we ũrehe material. Ũcoke ũkorwo na supervisor mũndũ waku wa kũrorera kana nĩ rwakwo wega. Andũ arĩa nyonaga makĩrĩhio na ũkarĩhia rĩ, nĩ andũ a rangi, andũ a gwĩkĩra cioro, na andũ a gwĩkĩra cabinets. Acio mendaga kũrĩhwo. Na njĩra nguhĩ Njoroge nĩ ũraka. Maũndũ maguo mamenye. Ũmenyete atĩa he handũ na kamwako. Nĩ twamenya. Bana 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 bana. No Njoroge wĩna kamwako handũ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Wakena naguo kũhana. Nĩ wega thengio. Ona ningĩ ũkona mwako akĩrĩ kĩrathimo wa gĩthĩnji. Akĩrĩ kĩo ũragĩthũkũma na ũkarĩhwo. Rĩu 300 nĩ mbia nini mũno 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 mũno. Ndiũĩ ũrĩa tũngĩka tondũ nderwo kuma Naikuru kuma kũu guothe nĩ 300 kĩmũthenya. Nĩ twamenya. Rĩu rĩ mwarimũ Kĩranga wa kũrĩa Kĩrĩnyaga geithĩka rũcinĩ. Mwarimũ Kĩranga arĩ Inoro TV nĩ arakena nĩ magathĩti. Good morning Mr. Kĩranga. Mwarimũ Kĩranga wa Ngogoyo Kĩrĩnyaga. Reke tũmũramure ngathĩti ya The Standard. He mũndũ ũtaranyita ndeto ici Tũraria ũhoro wacio, anga ciana nĩkĩ irekire cia Butere, anga nĩ ithako rĩrĩkũ rĩrĩ, nĩkĩ kĩrathire na mbere, Njoroge, ta No tũririkanie. Gũcokera tũgũcokera rĩngĩ nĩ twakorwo twera mwĩroreri ũhoro wothe ũraimanire na ithako rĩa ngerekano rĩandĩkĩtwo nĩ Cleophas Malala, ũrĩa nĩ mũteti, akandĩkĩra arutwo a thukuru wa Butere Girls nĩgetha rĩonanio kana rĩkorwo rĩgĩkĩrwo kũrĩa mathako-inĩ ma national. No rĩracoka rĩrahiũhia ngahĩa tondũ nĩ kũrĩ nĩ guokĩte watho rĩkahingithio nĩ tondũ wa ciugo nditũ rĩahũthagĩra. No nĩ twacoka twatarĩria mwĩroreri atĩrĩrĩ, twarimũramũra ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ atĩ arutwo matinarĩka ma ona metĩkirio nĩ igoti, marathire marakora hall ndĩrĩ na speaker, ndĩrĩ na microphones, na gũtirarĩ na andũ horo-inĩ ĩyo. Ngona tarĩ ũndũ deliberate nĩgetha gũtiga matikaugĩrĩrio kana ĩ makenererwo. Na twaigire kugĩrĩrio nĩ kwega, kũgambĩrĩrwo nĩkuo kũũru. Nĩkuo kũũru, ĩĩ, kũgambĩrĩrwo nĩkuo kũũru, kugĩrĩrio nĩ kwega. Kugĩrĩrio nĩ kwega, nĩ ta chia. Rĩu rĩ, gwĩ chia na njia. Njia nĩ kũgambĩrĩrwo. Nĩ kũgambĩrĩrwo. Chia, chia nĩ kugĩrĩrio. Kugĩrĩrio. Na ndamenyire ciugo icio, tofauti yacio na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa hĩndĩ ĩrĩa arĩ karaũ. Aigire ndagambagĩrĩrwo. Augire niĩ ndigambagĩrwo, nĩguo ndecirie haiya Ichung'wa auga kũgambe Hena meciria ũtiganu wa makwa kũgambĩrĩrwo na kugĩrĩrio. One, kugĩrĩrio nĩ kwa wega, kũgambĩrĩrwo nĩ kwa ũru. Kugĩrĩrio nĩ ta Kamau, Kamau. Wa Munyoro. Kugĩrĩrwo kũgambĩrĩrwo. Kũgambĩrĩrwo rĩu tiki ikara thĩ, ehera hau, we tũtigithie. He kangĩ ndĩ ndaigua gakoragwo kũrĩa Karatina-ĩ, na ndikwenda gũkagweta tondũ ndakagweta nĩ gũkũmenyeka nũ. Anyandĩkĩra. Keho koragia atĩrĩrĩ, hihi ndakaiga nĩ ũkũmenya? Ngwandĩkĩre. Anyandĩkĩra, nĩ ngũmenya. Na nĩ wagithio nĩ James Kĩarie witũ. O Kĩarie, JK. JK wa Royal Media Services nĩ akũgeithia. Arerorera Inoro TV agĩũkaga wĩra-inĩ. Atĩ kuoririo nũ. Nakamenya ndikũkagweta. Rĩu ithako rĩrĩ mwĩroreri rĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Nĩtwakwĩra rĩraragĩrĩria ũhoro wa kĩ rĩratũtwarĩte bũrũri wa wĩkoragwo kũrĩa Middle East, wĩna mũtongoria ũrahinyĩrĩria andũ, no mũriũ akagĩa ũrata na Gen Z ya kũu One. ĩrĩa ĩrenda kũhũrana na ũtongoria, na ndona nĩ clash kana nĩ ũhoro wa kũgiana kwa ũtongoria wa andũ arĩa akũrũ na ũgĩ wa kana na ubunifu, Nĩ ũgĩ ũthundũri wa andũ aya anini. Hagakorwo hena haro ithako-inĩ rĩrĩ, haro kana mbara ya andũ akũrũ na andũ anini. Na ti haro ĩngĩhota kũhũthĩrwo wega rĩ, tũhũthĩre experience ya andũ arĩa akũrũ na exuberance kana na innovation ya andũ ethĩ. Rĩu ũndũ ũcio warorwo ũkoneka toroka Kenya, ĩtarĩ guo Kenya tũrĩ, nĩ tondũ wa tũronete maandamano ma Gen Z nĩguo na thirikari. Rĩu thirikari ya Kenya ĩnjũrie, Njoroge rĩ, Ũria. nĩ thirikari ithako rĩ nĩ rĩrathakirwo? Rĩtinathakwo ira. Nĩ thirikari ĩragiririe rĩthakwo? Nĩo mararegire gũthaka. Marare- Those are facts. Reke tu state facts as they are. No ciana nĩ irahahũrĩtwo, nĩ irarĩ ona korwo nĩ irarĩkire ithako rĩu rĩ, kũringana na rĩera rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩ, ĩ rĩera rĩa atĩ mũthenya wa iyo nĩ muona journalists makĩhũrwo, nĩ mwaikĩrio tear gas, ona ciana icio itingĩrahotire gũthaka ithako Koguo rĩu. matinaingatwo kuma stage, marerwo mũtiguona nĩ ithako. Aca, ona nĩ maraheirwo kanya ga kũrĩthaka, mararega, marainire rwĩmbo rwa bũrũri marathiĩ. No rĩu the circumstances surrounding na environment ĩratiga thirikari na gĩthayo. Gĩthayo nĩ gĩtũ. Nĩ kĩ gĩtumbĩ? Itumbĩ rĩku atĩa? Gĩthayo, itumbĩ rĩnungaga ũru mũno on the face. Nĩ itumbĩ ũtangĩ. Nona gĩthayo on your face. Rĩu thirikari nĩyo ĩratigwo rĩrĩ ĩ njaga. The government has been exposed badly. Na gaka nĩ kaũndũ ĩngĩrahotire kũmanage kahora, tondũ gũtirĩ ũndũ rĩracenjagia, rĩreraga andũ ũrĩa kũrahanaga hĩndĩ ya Gen Z. It therefore begs the question. Yes. What is it that government is so afraid of that it has to fight harmless children? Na ithuĩ tiguo tũrorania. Twacoka twaririkania ũrĩa kwarĩ kũrĩa South Africa 1976. Wĩroreire Sarafina? Ĩni. Nĩ ũmĩroreire Sarafina wĩ mũgima? Nĩ hĩndĩ andũ mamĩroreire marĩ anini, tũtiamĩ understandaga. Wamĩrorera wĩ mũndũ mũgima nĩguo now you understand what literature can do. Yes. 1976 ciana ikĩhũrwo kũrĩa Soweto. Soweto. Freedom is coming Soweto. tomorrow. No aririkana? Rĩu ũrenda kũnja twana tũtũ nĩ tũkariganĩrwo maũndũ maya. Na kwanja tareke twambe Hawataisahau. reke nyambe njĩre Na ũmenye thirikari 2027 nĩ amakoo voters. Nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Angĩkorwo andũ aya me form 3 na form 4 rĩ, mena mĩaka 6, 17 18 na 16, na ũrĩa mũkũrũ mũno 18. Koguo rĩ, next year makinyie 18, One. 2027 makorwo na kura. Yeah, nĩ magaikia. Mahota gwaikia kura na mathirĩ marĩkũ? Maya matagakĩriganĩrwo. Niĩ thaa ici, Njoroge, nĩ ndirikanaga kĩũndũ ndekirwo 1992 hĩndĩ Moi ũkĩte Karori Stadium. Ũgĩkinywo. Ngĩkinywo nĩ mũthigari makara gaka kanini gatũraga naruo. 1992 Moi ũkĩte Karori Stadium. Ũkĩenda kuona president wambatĩrĩtie thogithi. Twaikarĩte harĩa mbere. Nona gũikara harĩa mbere ũguo karĩni, nĩ ndendete ateti mũno. Kuma ndĩ mũnini rĩu ndĩarĩ haha mbere nĩgetha nyone Moi we mũthigari agĩũka akĩnja toi mugu akĩnginya kara gaka kanini gatũraga na kĩrĩa Gũtĩria rwĩmbo rũrĩa rwainagwo hĩndĩ ĩyo, kwekweza nyayo na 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 na. Ithuĩ twarĩ a matiba. Inyuĩ mwaregire kũina rũu. Ithuĩ twaina- Mũngĩainire rũu mũngĩaheirwo nginya mũgate na iria na soda Ithuĩ twarĩ na a mbathi. Na ite tu ithuĩ twainagĩra matiba. Matiba na na ndirĩ Ford ndariganĩrwo Asili. Ndirĩ ndariganĩrwo 1992 Karori Stadium. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, thirikari nĩ kũigua ĩraigua ithako rĩrĩ rĩramĩingĩrĩra ĩ, nĩ kũigua ĩraigua ndĩkwenda andũ magĩe kanya ga kwĩyaria ĩ, kana nĩkĩ? What was the problem? Thirikari, come out clear and say why you felt you are threatened by just a play. Mũrahũrire ithako rĩrĩ nĩ ũndũ wa Marara ĩ, tondũ wa gũkorwo Marara nĩ mũteti ĩ, kana nĩ ithako rĩo rĩenyewe rĩna thĩna? No na ikorwo rĩrarĩ na thĩna rĩ, mũtingĩrakĩgereria mechanism cia thukuru? Kĩũria kĩu tũkũria tondũ haha hena gĩthomo, Njoroge, na hena security. Nĩ haha hena minister wa gĩthomo, tondũ nĩ gĩthomo gĩake. Etagwo atĩa minister wa gĩthomo? Julius Ogamba. Nĩ Ogamba? Migos. Migos Ogamba, ĩ. Haya, na ndĩna minister wa security. Etagwo Nĩwe mwene Kipchumba, thigari. Kipchumba Murkomen. Yeah. Erĩ, wa security na wa gĩthomo, nĩ magĩrĩirwo matwĩre nĩkĩ kĩratũmire meke ũũ. Ĩno ti mbica njega ona hanini. Ah, twarie ma, ti mbica njega ciana kũrĩ hũrwo tear gas, Njoroge, tũirĩtu tũrauga gambu. We nĩonire Na ndigũkiuga atĩ imwana ikĩhũrwo arĩ cio. Nĩũronire ũrĩa tũraragia na magũrĩ? Ĩ, ũkona nĩ kamakire nĩ Ona karoria atĩrĩrĩ, "We are students, we are harmless." Yeah, nĩ kuona ma kairĩtu kau kainenire karĩa arigwo nĩkĩ mũrathiĩ, nĩkĩ kĩũru, arabu ĩ wona mũthigari ena kĩ njũgũma na kĩ ũthiũ bani kwanja. Rĩu hagĩrwo hathondekwo ithako rĩngĩ rĩu, part 2 ya ithako rĩu ũguo marahũrirwo nĩ wangirĩra. Tũthiĩ page 8. Tongĩamba kũrũgama page 4. Okay. Ĩyo nayo ndũnjĩra ndũngararagia. Karĩ kwĩrĩhĩria. Page 4. Malala says president is behind Butere girls woes. Rĩu Malala arauga atĩrĩrĩ, atĩ president nĩ ũraigire. Yeah. Tondũ wa Nĩ ũraigire ithako rĩhingwo. Tondũ wa gwĩtigĩra ithako rĩu, president nĩwe araiguire guoya wa ithako rĩu, maumĩrĩra maũndũ marĩa mangiumana na ithako rĩu, president Tondũ ithako rĩrĩ aretigĩra. rĩathiĩ county level rĩ, rĩaheirwo 90%. Yeah. Arabu ũmenye rĩ, rĩngĩrahĩtũkire guothe rĩ, nĩ no nginya rĩngĩronirio president. Ũmenye mathako maya mothe marĩkagĩrĩra State House, na no nginya ciana ithiĩ kwĩ president wao wa bũrũri wao, makamuonie mathako. Rĩu nĩ wakĩona ithako rĩu president ĩkĩrĩ harĩa akĩrĩrorera, no hatakĩrĩ na mahĩtia, o kwĩrorera tu na kuga nĩ ndaigua, nĩ ndona ũrĩa mũroiga. Tondũ marararera president atĩrĩrĩ, ithako rĩrĩ rĩ, ona rĩkĩragwo ũguo rĩrerwo rĩ, it is to help you, inform you of the issues raised by Kenyans and what they need. Hatakĩrĩ na thĩna akenya kuonia rĩrĩ president, kana through sanaa kuonia president atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrĩ no nĩguo ngĩka. Rĩu ũndũ kaũndũ kararĩ kanini rĩu kaneneha, andũ mataroywo na ũhoro nĩwe, ona ti andũ aingĩ maroĩ ũhoro. Ona ithuĩ tondũ ona no nĩ wonaga ngĩrũmĩrĩra ũhoro wa ithako rĩu. Nĩwonaga, no nĩ warigagwo na nĩ mathako marĩkũ ndĩratinda ngĩtindĩrĩra i. Tũthiĩ Haya. page 8 nĩyo kwendaga. We Kĩng'uru mwana enaũ? Ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwana enaũ? Ena kĩng'uru. Rĩu ene nyũmba ĩno rĩ, ta imagine atĩrĩrĩ, nona mwene nyũmba ĩno ĩrakagwo, nyũmba ĩno ĩragũire, ĩno ĩragũire Mombatha, ya ngoroba 11 ĩno ĩrĩte mirioni 300. The chief, the county architect is a partner, na nĩwe stampaga, nĩwe ũhũraga mũhũri. Akauga nĩ yakwo. Akeno na mĩake ũũ. Kana akauga ĩyo ndĩgwakwo nĩ momorwo. Nĩwe wĩrĩte rĩu haha mirioni 300 nĩ ate 300 million Naigua nĩ kama mũnene wa kaunti. Ĩ wa gũcora nyũmba na kũhĩtũkia mĩako. Na nĩwe ũhũraga thitembũ Yake kana nĩwe kũhũra mũhũri. Nĩguo. Akaiga nyũmba ĩno nĩ njore wega, no ĩthiĩ na mbere na na gwakwo. ataneka ũguo nĩ ambaga gwĩtia mahaki amwe ao. In a clear case of conflict of interest. Mũrĩ kuga atĩa? Twĩre nĩwe ũrarĩkirie cukuru ica ikuhĩ. Njĩra ya kuonania ũrĩa andũ mahũthagĩra obici yao ũru, tondũ conflict of interest nĩ kũhũthĩra position yaku ũru. Kuonjorithia na wabici yake. John Kinothia. John Kinothia, the county architect, mũcori wa mĩako thĩinĩ wa kaunti ya is a Mombasa, partner at design team firm, an architectural firm that designs most of the building plans in Mombasa. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo kambuni ĩretwo design, kambuni ya ũcori wa mĩako, ũcori wa nyũmba, na ĩrĩa ĩgĩcorete nyũmba nyingĩ, iria mũronaga ciakĩtwo kũrĩa Mombasa. Na nĩ wa county, nĩ mũ county. Nyũmba ĩno ĩrekire ũguo ĩramba ĩrahigũka, yahigũka ĩrathika mũndũ ũmwe na kũu ĩrathika mũndũ. Irishad Sumura nĩ wamuona? Ĩĩ. Arĩ mũmbunge gũkũ. Ĩĩ. Rĩu ndiũĩ anga akoragwo e mũigithia kũrĩa kũrĩa nĩwe ũraragia handũ-inĩ ha developer. Arauga developer arateire mirioni 350 nyũmba ĩyo yaigwo thĩ. No naigua harĩa thĩna wokĩra, angĩkorwo partner waku nĩwe ũcoraga rĩ, of course he kũndũ mwagera shortcut, nĩ kĩretwo conflict of interest. Na arauga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo ndĩrarĩ na insurance, ũguo mũndũ agĩaka nĩ abatiĩ kũinsure nyũmba. No arauga atĩrĩrĩ, the collapsed building was an act of God and the developer should not be blamed. Nĩ guoko kwa Ngai, nĩ gĩko kĩa Ngai yani. Yeah. Na ti nĩ ĩrakĩtwo ũrĩa wothe kwagĩrĩire, nĩ mararũmĩrĩra maũndũ mothe, no maũndũ nĩ na gũkũ thĩ kwĩ maũndũ mekĩkaga. Nĩ maũndũ ma Ngai maratũmire nyũmba ĩyo ĩke atĩ ti gwakwo ĩrakĩtwo ũru, Njoroge. Nyũmba ĩrakĩtwo wega kuma o kĩambĩrĩria. Page 9 rĩ, rũciũ nĩguo bodyguard ũrĩa wa Raila Odinga agathikwo, na Raila Odinga aratarĩria Oduor, aretwo Oduor, George Oduor. Ĩĩ, bodyguard ararĩ ũrĩa kĩndũ gĩkĩrĩte bodyguard, ndararĩ bodyguard. Aramũrangĩire ihinda rĩa mĩaka 30, 30 years arĩ bodyguard yake. Na arauga atĩrĩrĩ, mũtigairĩ George Oduor ahetwo wĩra na atũra mĩaka yothe nĩ ũndũ wa loyalty. Loyalty nĩ kwĩhokeka. Honesty. Oyo no ũndũ ũmwe. Na trustworthiness. Na mũndũ ũngĩtĩkio. Nĩ mũndũ ũtararĩ na mehemehe na mũceneneko. Nĩ arehoketwo mũno nĩ family ya Raila nginya akahana ta mwana wao, kwanja hakinya nĩ maũndũ sensitive such as money, mbeca, maratathi ma bata kana ndeto. Nĩũĩ kwĩ aruti a wĩra a mũndũ maiguaga ndeto makamenya nĩ hĩndĩ. Ona ũkĩnengera mũndũ akũgĩre title deed akahũra mbica, one ũkarigwo nĩ yake. Ĩ, kana akaigua ũkĩaria wĩ ngari-inĩ nĩ ũkũgera Roysambu, ũũ nĩ gũkerũrĩa Roysambu, ainũkage na ngari agathiĩ kwĩra mũtumia agũtiga Roysambu. Ũkĩnyua na hiki. Ĩ, ona agathiĩ kwĩra mũtumia na mũthenya mũthenya nĩ athũkĩte mũno. Na ndorĩtio. Na ndorĩtio atĩ mũthenya ararĩ na 500,000 ĩ, nĩ irakinyire na hatirĩ mũndũ ũmũrĩtie. Rĩu ararĩ mũndũ ũngĩtrustwo na information sensitive. Yes, na atũmwo na kanyamũ nĩ arakinyagia. Kwĩ andũ matakinyagia, matumũragĩra njĩra makarutaruta na nditi mũndũ ndĩreka atĩ haha he mũndũ Njoroge ũngĩthiĩ handũ aneo kabaca akũrehere, ahingũre kabaca arutarute atĩ nĩ cia maitho. Na kana akĩgenda ona arege kuga nĩ atũmirwo. Ĩĩ, ona he mũndũ ũngĩ nĩ iria nĩ njoka wa Gĩthũngũri Dairies arehere ũrĩa ũngĩ age kũmũkinyĩria. Akĩrĩ guo. Na nĩ Arĩnyuĩre ũmoĩ. njĩra. Kaĩ mũndũ ũratũmwo nĩ njoka akanyuĩra njĩra ta kanyau? Koguo rĩ, nĩgetha ũtũre na andũ aya anene rĩ, nĩ ndona kĩrĩa ũrabatara gũkorwo nakĩo. Ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩhokeka na maũndũ mothe. Loyalty, honesty na trustworthiness, anene nĩ mendete ũguo mũno. Tũrĩkĩria hau tondũ ndĩrona rĩrĩ, ndĩrona Samuel Maina wa Uwezo na Kevin a Uwezo Land na twĩnao nĩ ũndũ wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Thutha ũcio twarĩkania nao ngũcoka njenjie nguo thiĩ kũrĩa kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium, tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ciĩgiĩ ũhoro wa mathako, na nĩ njũĩ macambiki a timu ya Manchester United nĩ mekwenda kũmenya ngucanio yao ya hwaĩ ĩrathire atĩa magĩthaka na timu ĩgwĩtwo Olympique Lyonnais ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Thengio mũno. Gũkũ ngacoka kiumia mwena ũrĩa ũngĩ wa radio itũ ya Inoro FM hĩndĩ ya tabarĩra ya Ngogoyo thaa 7 cia mũthenya nginya 6 cia hwaĩ-inĩ. Tũgacemania mũthenya wa kiumia Ngai atũkinyĩria Inoro FM tũgĩtatia Ngogoyo. Otherwise ngacokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri, we wĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Kiumia kĩu nĩ gĩathiĩ wega. Ona we Njoroge wa Gĩthĩnji, asante sana ndugu yangu. Kiumia kĩu nĩ twatiriha wega. Ũgĩe na wikendi njega. Nĩguo. Na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Rĩu ndoya mĩraũ yakwa, ndathiĩ o Naivasha. Naivasha. Hena ũndũ ndĩratuĩria. Ũngeithĩrie rĩrĩ, ũtigĩre nĩ muonana na mũthuri warĩkia maũndũ maku, warĩkia maũndũ maku, ũnjarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Heritage, Karanja wa Mũcu na Kĩgoci wa Waimeri, na magũtũma ndũkarĩre njĩra. Nĩguo, nĩ ngũkinyia kĩrĩa ngũneo nĩ athuri Kĩrĩa ũkaneo nĩ acio. athuri acio, Njũgũna wa Heritage, Karanja wa Mũcu na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimeri. Angĩkorwo nĩ nguona time ya kũmona. No nginya ũrĩkie maũndũ maku no Tondũ mone. ndathiĩ assignment ya bata mũno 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 mũno. See you on Monday.